Akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra irongoreirie guthaitĩra airĩtu anini, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Peter Maina nĩacakaĩte kuona wongerereku wa namba ya airĩtu anini arĩa mohete nda kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. The number is on the rise. Of every counties, if you go and hear the cases, they are all familiar. Na mtoto ambaye tulipata akiwa mdogo zaidi alikuwa wa miaka 9 kutoka Rabai sub-county. Aingĩ a airĩtu aya mekorete hatĩka-inĩ ĩno thutha wa kũhenererio kana kũnyitwo kĩa hinya nĩ andũ metainwo nao. Mimba hizi zimetoka kwa mjomba, kwa baba mzazi aliyezaa yule mtoto, mama pengine alifelewa akaenda kuolewa kwa boma ingine, yule baba wa kambo ndio wengi wanaowapachika wale watoto wa kike mimba. If you are caught with such cases, it is either you sell your land property, because there will be no less than 200 fine for such rape case. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari yambĩke tabarĩra nginyanĩru cia ũheani wa tauro cia ũtheru. So we have come up with a program and project of building and creating sanitary washable materials. We are going to be giving this to all the 47 counties. Ukimwezesha mama, tunaamini ya kwamba umewezesha ile boma, umewezesha kijiji na umewezesha ulimwengu mzima. Na waciari nĩ morĩtio metĩkĩre kwaranĩria na ciana ciao na kũmahe mataro na gĩthomo kĩgiĩ ũciari. Parents nowadays, they are not talking about sexual with their children, and yet they are being taught about sexual reproductive from class 6. So we pretend that we are doing harm to them, yet they know everything that we are pretending not to talk to them. Na mzazi usipojukumika kikamilifu ndio itafanya mtoto atoke nje akafate ushauri ambao mwingine sio ushauri mzuri. Kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, namba ya airĩtu anini arĩa mohete nda nĩ yambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa waya kũhatĩrĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo kũrĩ airĩtu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.